Nĩ wega mũno mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tuma na ihinda na Njoroge wa Gĩthĩnji rĩa kũmuramura magathĩti, ihinda rĩu nĩ rĩahĩtũka. Ihinda rĩngĩ nĩ rũciũ, wona Ngai mwene hinya wothe atũkinyĩria. Harĩa hothe ũrĩ, geithĩka na karibu sana, tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mbere ya Inooro rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩguo wa Jumatatũ. Nĩtũgũkwĩrĩte ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Amu twathũkũma nĩtũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkũ kwega gwa kũigithia, kũndũ gũtarĩ ahiũrania, kũndũ gũtarĩ maheni, kũndũ kũheo ndeto ciama, kũndũ kamakora rũciũ noke ona ũngĩgũra ũtigĩre mwana waku no agakora kambuni ĩhandĩte. Ndĩraria ũhoro wa kambuni ĩtagwo Golden Dream Land and Properties Limited, arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru na arĩa matongoragio nĩ andũ mwĩroreri ũkũmenya amutire mwe timere timatatũ mokĩte gũkũ na ũngĩona mũndũ ũgũcoka rĩ ena ũma. Etagwo Fred Kahũra nĩ MD wa kambuni ĩyo, ĩrĩa chairman etagwo Mr. Kagoda, na no gũkĩrĩ mũndũ ũngĩ kuo mũnene director wĩtagwo Madam Wambui. Fred Kahũra. Yes, my brother. Good morning, bro. Good morning to you too. Good to see you. Me too. Uri okuwega? Okuwega ndire na uru. Ndona mothe no akumenyereire. Agwika wega. Neguo. Akuheriri wake. Torori ni utuma mundu athauke. Thengio. Koguo Ngai cokeria Ngai ngatho. Ndo ukuna mwaka uyu. Happy New Year my brother. Happy New Year brother. Ona ko twaranĩirie na kuria Jaino mitambo-inĩ ri. Tutira twagethene cia mwaka mweru. Cia mwaka mweru wa kang'ethene cia mukira. Na no mweri mweru. Na ni mweri wa eri wa mwaka wa 2025. Rugamira hau tondu wathe ukota mweri wa eri, wathe ukota mwaka mweru wa 2025, wathe ukamatonyo no thio cia twarana, ona thaa ya twarana na matonyo, we gutheuka, we kurathimwo ni uroneka uguo, we mundu ekurora uguo ri, we kionereria ki ati Ngai ni arathimaga andu, nginya wina kiria kirauni, wina thutie na kiria gia bururi. Tondu bururi uyu ni ukwenda guthie ukirepresentagwo atukiohoyagira tondu ni bururi niguo witu wa kuigithia na gutigira ni twakorwo tukionera wega o ni bururi wa nyone kana nyone gutire no ndu ungiri. Yes kaina wathe ureyo bicha ndina ni njekirire njiro ciothe. Karibu sana brother. Asante sana. Good to see you. Asante sana. Wana wana rucine. Ngai nĩ mwega. Ndecio the. Kũrĩa mũciĩ gatundu kuhana atĩa? Gatundu no tutina uru. Mangu, Mitero, kwa Njui, Makwa, Kairi, Muirigo, kũrĩa mwana wa Nyamathũmbĩ, Kamwangi. Tura mothe marigicĩirie gatundu no tutina uru. Ora hamwe na kũrĩa gwitũ gwĩtũ igegania. Igegania nĩ kuo kĩhumo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Fred Kahũra. Gũciarĩrwo, kũrererwo, na oro hamwe na gũkũrĩra kuo, na gũthomera kuo. Onini-inĩ kanitha-inĩ gũtwarwo o kuo kanitha-inĩ wa Igegania Catholic Church. Ona mũciĩ no kuo oro kũu mwena wa Igegania. Kaĩ ũkũmenya kũndũ kũu atĩa? Igegania matũra wa magweta maumanĩte thutha tarĩ handũ ũrathoma na hatirĩ handũ ũrathoma. Tondũ rĩrĩ kamwe gaka ng'ethe. Harĩa mũndũ umĩte rĩ nĩnda gũcoka akehũgũra rĩngĩ. Tondũ kamwe gaka ng'ethe thĩinĩ wa ũreri ũrĩa twanarerwo naguo ti tore tũrarera ciana citũ. Ũreri twarerwo naguo twarerwo na ũreri wa mathĩna na ũkĩambĩrĩria wauga atĩrĩrĩ atĩ ndathaũka ndĩrĩkĩonereria Ngai nĩekaga, which is very true. Kamwe gaka ng'ethe pilot wona mathoma mũno rĩ mathiĩ rĩ marigege mario pilot mario nyika no kamwe gaka ng'ethe ni ngũrĩte ngĩmenyaga kana thomithĩtio tene na aciari akwa maitũ wa Ngũi oro hamwe na baba Kahũra makanjĩra atĩrĩrĩ ũngĩkaumagara rĩ ũkehũgũra tondu nĩ kũrĩ andũ magũcũthĩrĩirie nĩgetha mone atĩ Ngai nĩekaga. Kamau gwitũ gũtiarĩ kĩndũ, gũtiarĩ kĩene, gũtiarĩ mwĩhoko, gũtiarĩ Kamau atĩ ũndũ no mũngĩoererwo, gũtiarĩ atĩ ũndũ ũngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ gũkũ nĩ gũkagĩa. Koguo atũraga
uri igwa mucie wa ngia mucio tamenyeka uri gugaikara no kama utondu nake ngai mubangi wa maundu uri utamenyekaga rucio uri agabangira mundu ngai uri utwarithanagia na mundu etoro ugokagira ugeka maundu maku mihango yaku muthenya ngai gacoka kanyita gakora tu na ritore ya kuria toreke ngure kama waka ngethe me being a director is only by grace of God kama I don't qualify nie gutiro ndo no muigi ugatiri atiru ni jegereire muno gukira mundu uri ungi ati ni getha ngoro de kindu kiu kama waka ngethe nikio ne tha cia ngai itangenda kurigana no kuria nyumite matura macio mothe to ni matura kama waka ngethe ni ngirerwo twathia St Francis todaima thukuru igania ri St Francis tumaga kuma haito igania ginya mangu St Francis Primary School maguru kama eni gutire bathi guti ate bathi atrere no we koje hedo ciale cirigi 10 ri nirio muture nirio kahua kuria nirio reteirwo kwanyu mutherukie bebe kama u mutiakuago ni bathi ya shukuru ate bathi ya thukuru yumite ku haya bathi ya thukuru kai mwathoma miaka iri atirire kama waka ngethe ti miaka tu ona tondu ni gwakire thukuru cikire na kiria no ni ukia kama ni thina uria wari ko ni kuri utiganu woke na thina ru ukia ni mwandanduku kuri thina ni structure ya meciria ukia ni uri ukagero kugatire ati ni ngenda gutuika ndikionerera that's why kama waka ndagota matura mau nigetha andu aria maumite matura macio ri aria mekumenyega ni mamenye mangu mamenye mitero mamenye kwa jui mamenye kango mamenye mutuma mamenye makwa mamenye kairi mamenye kuwothe nguna na matura macio mothe kama waka mamenye atiriri ati onawe no utuike kindu itura kama uri akangethe no rigie kindu na ngumo itura ni cenjagio na undu ni ucenjagio ni undu wa andu aria wona wathie mbere ri wehogoro kamenya atiriri haha neho tumite haha neho turi na haha neho turore. Thank you na ni weka wega muno Fred Kahura ni gutambura ngai na kugate ngai ni ahotithitie ugakinya hau ukinyete no kio giaku we mwenyewe ri we mwenyewe na ndukakirie reke mweri wikete atia nikio kiriku wikirite ni meciria mariku ukoretwo namo nigetha ugikinya hau Kiambu jigwa mukigwa urutagwo mweruti we wirutete ha wirutete atia kama waka ngethe nguriire kundu kuri na mogwati ne mabe ojithe uhoro wigi dawa cia kurevia uhoro wigi uri utari na kihariro uhoro wigi umenye makwa niku kuona korwo kwi scene ya gukorwo ati niku njohi kionererie kia njohi cia ibango yana korwo kuo kama ni tha meire makwa secondary koguo ni ndariga hare roi ruria ndariga roi ni ruria ri ngambatirira o hau makoine hau o hau makwa hau roine ri kama waka ngethe ngahetuka njohi ya ibango ngambata ngathoma thukuru ni itua wajuri ni njikite atia kama ni ndimbe ujithe ni itua ndatuire ngiuga atiriri ni ndikodo gwakoro ndikionere kia mutaro kama waka ngethe ndikodo gwakoro ndikionere gia kuheo no ni ngwenda ngakorwo ngikura to gwitu mucii nginya itura ria gwitu kuma kuri ukia. Thank you muno agitua itua Fred Kahura ati ndekwenda gutuika kionereria gia kuheo ndekwenda gutuika kionereria gia subua ya itura ndekwenda gutuika kionereria gia shina jeshi thini wa itura kuma kuria kwao Gatodo North etagwo guda gutume riu alumni wa Makwa Secondary niwe wiguko thini wa Inoro rucine ukitwariria uri ta mutongoria wa kabuni ya Golden Dream Land and Properties Limited kabuni no mwamia bili ritaturirikanie kama waka ngethe kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ere korogwo mona wa Ruiru Bidi House gorofa ya gatatu na kama waka ngethe ni Ruiru ndani abokinye Ruiru oya ngari cia Ruiru wakinya Ruiru ri uri hare Bidi supermarket ri ona ndugatindio kuri inamora mutwe waku ni ukuna gifao kinene muno kedikito Golden Dreams Land and Properties Limited Ruiru ndani ti Ruiru inje na ngikora umete na mwana wana guku gwito prison ri ni ukwetoka Carrefour exactly Ruiru ni tara mbere why toka Carrefour Ruiru tene iracambagio na iretu Ruiru Ruiru na Carrefour Ruiru kegwire ina Java haya Ruiru kegwire toro uguo ina gide pizza ine
na mabengi mothe Neguo. ne mekundu kuu riu waingira Ruiru ndani ri farafara ya guthie borithi-ini ri opposite Rafiki Bank ni ugucemania na guoko gwaku kuorio wakinya hara Post Bank hari ukuingira hau haha ni ugukora haha Rafiki Bank imwona uyu no Bidi Supermarket imwona uyu ungi na ni ukuna ndaiga ona we ngari-ini ri no kuhugura tu mutwe ona tiga togu nona hari hau wina kona he athuri maikaraga hau makoragwo na tegithi na makoragwo na ngari ici cia gukua mirigo makoragwo mari hau na matiunaga inoro muno ona uria andu anduthi akuma hari reri-ini guko guo othe roiro morie tiriri kwa Golden Dreams Land and Properties Limited ni ha ni undu wake kama utondu mundu amba guthondeka hari ari utanamba guthondeka kwene andu aruiro ri nituiguithanitie nao andu aruiro no makuoneri Golden Dreams wakinyari tamorie hari Bidi Supermarket ri kama utwambiririe riria muturire kana riria kuhinyeru muno kama riria kama wakang'ethe ndona tukambiria tafaria twamba kugeithania kama wakang'ethe twambirie mwaka wa 2020 oria ngorire witikio niguo tumaga nake ngore undu fanira witikio kama witikio ni maundu maria utonaga na maria matoneka kai mangikorwo ku ugetikia through wihokete Ngai tondu thini wa witikio no nginya wihoke Ngai tugitikiria Ngai atiriri twina our chairman na madam CEO ati nitukwenda kwambiria kaundu no Ngai kioneki gitukenda ukendekana na namba tondu mandiko maugite andika kioneki giaku na namba nene ati nginya mutengeri nona kamau nona marathon igithio ati nginya mutengeri ehugurogu ni arona kioneki kiria hau niho kioneki kia Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka wa 2020 kiambereirie tugikara tugitua matu ati kama wakang'ethe ati gutire ringi tondu kama wakang'ethe andu matua matu ndo maundu matiganete ruo kana mionere ya maundu ona kana wingi wa maundu no kama wakang'ethe thini wa ruo rori ari tukiona atiriri ati ni wega andu matigacoka gukorwo ati mundu no agure mugunda ndawathoma uhoro wa mutumia wateithirio ni governor wa Kiambu ogotwo Kimani wa Matangi after 49 years kama wakang'ethe mutumia ucio ena miaka 84 atari ona title aikaraga hogororo-ini ate kumenya uria gugaikara thaici mutumia ucio ena title na title kama wakang'ethe mutumia ucio ena title angithikwo gwake imagine tondu kindu kiu ni giatuika giake akungwira ukuru wake na kwigwatira kindu kiria gigiake thengio kahora ndenda gucokia handu woiga ciugo cia bata muno uhoro wa witikio na ndaririkana ibuku ria Ahibrania 11 muhari wa 1 nginya 4 na ni mawe muthomi wa Bible tondu ndaguthuka ho ndakora ngiheo ciugo ici nderwa atiriri Ahibrania 11 nginya 4 riu ri gwitikia ni kugia nama ya maundu maria twirigireire ona kumenya nama ati maundu maria matonekaga meho na niguo akorwo atwira ucio ku ne kuo kugia na witiki na darikana kio ku darikana na mutungati witagwo Reverend Esrom na kana mwandiki muno wa kiria wa Bible verse muno ni andu magira kanyumiriria ati witiki kama tukiona atiriri twambe twitikie atiriri ati nitukwambiriria kama twambiriria riria gutari kuna migiko barabara kama twambiriria riria ginya studio mwekagira nja gutakwaga geni na makona ide irito muno ni kurwa atiriri huma twathoma ngathitiri no ucio ungigocoka gukiri kama andu maturame na barakoa maturame humburite thithi ona sura ya mundu ngiamenyire hindi yo niguo mwambiririe riria kwari kurito ukinyeria riu na njira nguhiri ni projects itacigana ugigwa Golden Dream Land and Properties Limited irikitie igakinyanira wega na andu magatuika settle kama kana ni andu igana mutungateire na munete title deed Kamau thegi no rakio rikiu na one jokeri ngatho tondu Kamau thini wa kwambere thini undu ucio twambina project wa geci ngirigana rimwe kure mwana wa ugithikawa kure mwana wa Masinga Kamau tugika project itago Masinga Plains tugioka Amani Gardens phase 1 Kamau tugioka Faraja Gardens phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 Kamau tukiuma hau tugithi Malindi tugika Amana Gardens mugoda hutitie farafara Kamau tugithie mwana wa Shani Gardens Oma 2 tugithie na Nyukifura Gardens phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 Kamau tukiuma hau tugicoka thini wa Baraka Gardens phase 1 phase 2 phase 3 route phase 4 na Kamau wakang'ethe thini wa project icio the nenge nyingi tukiendete tondu twendete ginya kuria Nema Gardens phase 1 tukendi kuria mwana wa Githioko na maundu macio mothe Kamau wakang'ethe takurira haha
underline todo ndakwira kioneki kiambiriirie niki andu mambagie nundu wa maundu matiganite ithu tombiri tutigire atiri ati gutire mundu onomo Kamau ukakorwo aikarite miaka to mutumi ucio aikara ati miaka yo kurine niguo areyuria atiri ciana ciakwa ngastigira ki tondu mandiko maugite atiri ati mundu uria mwega atigagira ciana ciake magai nake mundu uria mwaganu indo ciake ciko cigitwo muhohio sikari ona ndore athingu. Proverbs 13:22. Mundu agenda kumwariria namba cia thimu 0718 00 44 55 cokera 0718 00 44 55. Kuguo the muhitukiire project icio Golden Dream Land Properties Limited ni muhete andu title deed Kamau mwana thire wa mundu Kamau wa Kangethe oi airori ainoro rucini Kamau wa Kangethe gwitiro ringi rucini ruru twi mwaka wa 2025 ario tafare ya mbere ya Golden Dreams Land and Properties Limited rucini romudu karibu sana project icio ciothe ndagweta guti mundu twithire area twi nayo thire Kamau nire turarikiria na barabara ya Baraka Gardens phase 4 na makutano iria kama we shall be having a mega title deed insurance todo mwaka muthiro ajeria atiri andu maraikia kugora tumathenjira maria nyama neguo thegi na ne maradirikanirie kuthi muthiro okirenjira atiri umenye kama uraigire wona twikira tuturie nyama koguo mweri wena twarike first quarter mweri wena indu ria beto gugotwika ni gugotwika mega title deed insurance. Thegio muno na ugeka kaundu ndirathomire hindi yo ya muthenya ucio agikoni mugagitwita igagitata na etatio riu reka tuke mwaka mweru wa 2025 yes indo cieko kama wa Kangethe twi mweri ni wa wendo na the Valentine ukugweta wendo ni uhutagia ngoro hare gitina todo horo wigie wendo utamburukagio ni thini wa ndole mendaine na tware tu mari nyumba ne ginya kuria ciari na nikio kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tokete no tugi wa mwanya thini wa moriu wa wendo kama wa Kangethe project citu tuhorite ithano shwa ni undu wa kuonania wendo wendo ni wa goro utamburukia ni undu wa Ngai kwenda kirinde giake akirekia mwana wake wa mumu taigwe wendo tu akue ni undu wendo tu ni undu wa Ngai kwenda tu Ngai yake na mwana wake wa mumu ni undu wa wendo ru we mundu ukiriu na Iburahemu ni ari arute muri igongo ni undu wa wendo no na mwendete muno no ngurute igongo na no ni no nguhoya karamu kau kahura ujire kagure gakwa asa na ni undu wa wendo no nguhe tu hamwe ni undu wa wendo Kamau wendo urengaga maundu-ini mothe na kuri andu othe na wendo ndigatware mari nyumba no ni tukwenda andu makene na njira ya mwanya guko kwa Golden Dreams Land and Properties Limited tabo na beno ya thimu nigetha ngwire maundu maria tukuhariririe 0718 004455 0718 004455 waiga gikeno kia mwanya yes negra mweroreri wito wa Inoro TV gikeno kiu kia mwanya Golden Dream Land and Properties Limited imuhariirie mweri-ini uturi wa wendo na tuga wendo ti wa kapotu no wende muru wa nyukwa wari wa nyukwa maitoguo thoguo no magurire handu ini na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited igakuhe mkanya ga gutamburukia wendo cio kuri andu acio Kamau wa Kangethe akorwo akiuga na njira iriku niamu Joy Gardens Masinga project ire jero muno kwa Golden Dreams Land and Properties Limited leo turamedia 199,000 only nekuo guko mwiroreri eno kuretwo Joy Gardens Masinga niwe no kariki giki gia thiururukiria shambeno Kamau Masinga level 4 hospital Masinga police headquarter Kamau Masinga boys which is a national school Masinga girls Kamau mathukuru mange mathirukiirie thini wa mugunda-ini uyu toroguo Kamau wa Kangethe ndagweta maundu maria matumaga mundu agure mugunda githomo ugitiri Kamau wa Kangethe rora shamba eno agutendera tari taguoya wari wathwariga Kamau rora neighbor mugunda uthiruke ni 98% neighborhood tu hamwe ucio tambarare kohana tari makiria maya mathika netagwo atia mahanditwo kuu na ndamonire kwanyu saito maya turiaga
mananathi ngona ta arimo hau kuria ri kuri gukura matunda ta kindu gito pomegranate kama waka ngethagera haha ngara pomegranate ni itunda kama waka ngethe riuma kuma ciringi 300 grade 2 nginya ciringi 400 pomegranate tondu rikaga hatia itunda riri kama waka ngethe nginya andu matihonagia thoko ni riega ni undu andu blood pressure ni riega kama waka ngethe ni itunda riho ri tucidi tuho tuteithagiriria mwiri gukorwo uri na hinya tondu kama waka ngethe kuhurana tondu itunda riria rikuragio no rugari rihuranaga na maundu maingi muno na nginya gwa kathigari cia mwiri kama waka ngethe ndakwira pomegranate ugera hangara kuma ciringi 300 nginya nginya ciringi 400 wakora ti uguo ri kuria thenji witu uria mundu wa thoko pomegranate grade A ni bea cigana ona ngira supermarket na ni marakura biu guko Masinga kama waka ngethe if you want to do fruits pomegranate na iyo ni thoko ready the Joy Gardens Masinga kia 50 by 199,000 only case closed girigana le mwana 99 gutire Valentine offer girigana le mwana 199,000 no dehe kahora kana murenda dehe ciothe rita rimwe mauso ne gwaroria kama waka ngethe mwiroreri we ungira kwambira thabari ino utuhurire namba ya thimu 0718004455 na Joy Gardens Masinga turathi umuthi uwe ukwenda kuriha kahora ri ureka deposit ya ciringi girigana rimwe ya 50 sorry ya ciringi girigana rimwe tu tondu mundu installment ararihio ciringi 250 koguo waruta girigana rimwe ri watigaria ciringi girigana rimwe ya 50 koguo urihe na mieri ina balance na kama waka ngethe gathuru mundu kohoro uyu wothe ni title did ciho kama mwiroreri ndwetie hore namba ya 0718004455 na tondu nginya namba na WhatsApp ri ugambe utumirwo title wabe ka sacho mundu wabe umenye mugundo cio no wao mugundo cio ne witu aya good arafu ri beca ici ri mugacoka kujitinge kana ndaruta ici ni uguo ni ndarikia ni njetere title uri gwikite ri tondu andu turenda maikage transfer ri thirikari maundu maingi ni macenjetie ohoro wigie maundu ma ohoro wa title turenda atiriri we woka tondu nkurenda kama waka ngethe mekodo finance ni fegi we woka to gusainira ri we ukoya document ugathie registry ukerutira title tukerutira title twende tukarikanagia hau riu kama waka ngethe gutire story ni hekaya za bunwa zimeisha icio ni news wadehera sasa ni tunamalizania we weka 199 we tukusainia document ni tukuhurire muhuri tukunengere iyo no consent ukuera tukwera consent sasa shika muracejire ni kena murane ya mundu tai ugu nugo twika kama waka ngethe ndigo ugu nundu wake tondu kuri mundu ungienda gukorwo agi finance ne fegi mundu citigera kumuhingiriria tondu fegi ni kumuhindiria miaka 2 kana miaka 3 arihagio kahora arihagio no kone cigirira tu o mweri na tondu ithuĩ tutikuhota uguo ri ithuĩ nikio tuhanagia hindiria meri na ri tugatengera mbere tukaregister mugundo uyu koguo tukeheria marihi mare ma title tondu umenye fegi yuwe we ni wagi no kwirihira nigetha tuhe kanya kama waka ngethe kuri ndu moragia tiriri ni ndina tofia tunini igambiriria tia thabari niko twamwira tiriri actually twina uhoro wige financing na twina financials good koguo ri tugwika woka gwitu ri aikona deposit ya ciringi girigana rimwe na ni urona hinde ya meri na nini ri tugukuoni uri guguteithiriria uri onokone ko hinde ya miaka 2 tutingihota kama waka ngethe aiko mugundo weri tu ni ritutu ni turafata gutinagia mugundo ucio tuhe new numbers tucoka rutuikere na document no rire kama waka ngethe aya ngina uri ni temiritu ne weigirereki bitu gutigera to amurute title deed it is our duty Joy Gardens Masinga 50 by 100 girigana ria 199,000 mwina kunge kwena offer ya Valentine of course ni undu ori ithari atutwara of course yes na juga Joy Gardens Masinga ri uri ukwenda guthio muthi uyu ona cio ni ugithira ndahure 0718 004455 0718 ndega tukoro mwana wa ruiro BD House gorofa ya gatatu na ndogo kuoneke guago gutwarwo na murao mwega yes muguthi mukiriaga pizza mirao well tinted well serviced na iwe maguta ndukuhorera gatiwa nyaga fully loaded neguo yes kuretwo
Krogo ugetora thie kure mwana wa Malindi Precious Gardens. Area kamu waka ng'ethe ni ndagika 25 nginya ndagika 30 kuma Malindi town. Kamu waka ng'ethe Malindi re niko kurakwo structure kana business haba area nene muno kana aguciririe kana aigithia aria marutaga biacara ri niko kurako muthiriringo eke ndwete muthiriringo tondu ukorwo munene na ukorwo muraihu muno no tore tuthia Dubai kuona muthiriringo re munene muno thini wathi ru onaguo ru kure mwana Malindi ri nikuo ru turorete kana niko kurambirie ukorwo gugiako ko kama waka ng'ethe ri ithu tugatengera kuo taigwe ndagika 45 nginya ndagika 30 ri ukatoka igonda cia cumbi ta Kensalt kundu kwina mai kama waka ng'ethe wirorere castor oil guthaka muno ndona kama riu ni iria tukamaruta guku kama waka ng'ethe na ndege from JKIA Jomo Kenyatta International Airport ukaigira ugakinyia maguru maku kuo wewe re tondu wakinya we mwalimu wa kire urayo uritenda mbali wapi riu tugakuhe mweke uyu ati ugitamburukia ndo waku ri werete mwendo waku ni ukamuhaicia ndege ihinda rĩrĩa uri ukiuha mwendo waku ri amureke ngwire wona woka ndina kioneki ni ngakuhe kanya ni ngagutwara ni ngakuhaicia ndege na ndege mathire mahota gukinyaniria maundu macio ihinda rĩrĩa uri kwaheri giconoko kiu ya gutura uguthaguka haco nyumba na ndurabatara kumutwara Dubai kaco kau kanina na kumutwara Malindi handu uthiaga winamite ona ebe onjethiri ni uri uguthiro kaco kiririkana ngio ndege ndoro haibia ri company ya Golden Dreams Land and Properties Limited igakuhe mweke thini wa Malindi Precious Gardens na ndaiga twina Valentine offer kiagia 50 by 100 ri twakwena 120,000 only. Iyo ni bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Ndio ndaigwa bei teyo. Kiagia kuota kama waka ng'ethe kuota ni 100 by 100. Taigwe. Tugakuhe cash ciringi 200,000. Kamau mundu akuriho kahora ri. Giki kia 120 ri ekuriho 150. Miginya meri tandatu uyu ngiri ekore na 250 kiagia kuota kama waka ng'ethe na tugagutura na ndege Valentine ikioka kuroka rucio ri mwaka uturekaniti na mwendo waku tariki 13 mweri wa February 2025 company ya Golden Dreams Land and Properties Limited wona wari ha 50% tukuhe mweke wa guthi na ndege na gucoka na ndege neguo ati kama udeka tanyire 50 ugakorwo urandita marindi neguo ati niki tugerekereria kirigicerie Precious Garden Malindi ndagura ari no nimeta kuria tuona tukurima itunda rina goro guo kana ni gwa kuigae ni gwa gweterera tugwikatia nakuo kahura kama waka ng'ethe wega wa migunda itu yothe na projects icio ciothe ri ni project tukoretwo tobako yuri atiriri ni data Fred kahura ri kuikorwo gwitu no kuhamurithu ndahamurithirio ri ikonde mwana wa ngoria ire igikorwo for example mami witu na mutumia wa ndigwa ri tungithieko how kama waka ng'ethe no nginya kiuri tobe tugicokie tuikarite thi na chairman na CEO tobe turani atiriri haha kungiumira kana kuiko kwina kaundu tuhamurithio kure gwitu ri tuha no tuikare kama waka ng'ethe thini wa mugunda uyu wina thukuru wa Bora Imani kama waka ng'ethe kwina andu Mike magurite ari maguri phase 1 no already marikara ku kamwa kethe ni kwaga wakurima na maundu macio mangi mothe kogo ndaiga 120,000 kega 50 by 100 thegio tuthie matuto rekia na twina ndaka ithatu tu kamwa kang'ethe tugacoka kure matu ni masinga iku masinga githedere Machakos kamwa kang'ethe waba ukinya matu tu hamwe tu hemu tuga Kivandini Masinga bypass niguo tarwa gate netwekerire kama utwe na ha tukimenya tukamekera gate iyo na yandikitwo na namba nene kama mugunda uyu ri ni wa 50 by 100 uria turedia uyu hutetie rami ya Kivandini Masinga bypass na kama kang'ethe aria marathi Joy Gardens Masinga ri maraba kugera haha are mathi tondu ino rio barabara Kivandini Masinga bypass farajarie koguo utanathie Joy Gardens ri uraba kugera haha kama urora andu na mambirie gwaka andu na mambirie gwikara kama waka tarora kiria mukamune ni urora kirwo haria wirorere opposite ni ukorire rora kama uhutetie rami iyo ni rami
ino tega lami imelalia lami kulalia na hati ukomeire lami ya guthie masinga kibandini na tigoka lami iho ukomeire lami turawedia 399,000 cash neguo mugori wa meri 3 450 mugori wa meri 3 500,000 kama wakangethe nikyo ndauga are mekoda guthie mona matu 0718 004455 0718 004455 tugutware matu Baraka Gardens phase 3 and phase 4 tucoka tugutware kure mwana wa Joy Gardens koguo we ungenda kuna migunda eno yeri na muthenya omwe ri turabatara kubuka mithenya yeri aca buka uyu ugatirire ni ne kwenda guthie Joy Gardens kana kwenda guthie mwana wa Baraka turagwikira bathi imwe tukugerie Baraka tucoka tugutware Joy Gardens wone maundu maya mothe twari ha tondu mothe matingihinyira kamwa kangethe no tumera kuna neighbors mathi ma verify gitumi kire gituma mundu athie kona mugunda ri ni kukinyanga bacon na ku certify ate maundu turegete farafara tukoga twirigite tukoga kwina neighbors tukoga kwina mai kwina thitima kwina motungata mothe ma thirikari kwina masinga boys kwina police headquarter maundu macio mothe kamwa kangethere akamona in a nutshell ya muthenya omwe mothe marigicirio hari mohoro mereka hura woka na moruchini Valentine offer ya Korea Precious Gardens Valentine offer ya Korea Joy Gardens ona Korea mwana wa matu na ate togoko ne maratathi othio werekeria maumage no tutigagira atire kamwa kangethe kuri mundu tangihota tondu andu matihanainie ni mweke nikyo ndo turandandurire ni wigiririki witu gutigira mundu ni egwate title deed ndandandura kiondo kiu kana twandandura kiondo kiu ni undu wa mundu ungenda go finance ni fegi ati twirinde guguthikiriria 07 ukiuga gohoro namba ya thimo mwiroreri wa Inoro Rushine na mwigithia wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited namba ya thimo ni 0718004455 0718004455 hora namba ya thimu wewe jawa fururi jawa itoka cia fururi witu ri ugio tumirwo mafu wone hare migunda yothe ikinyite asante ndacomoka ha guthio kuria wabici Rural Town BD House gorofa ya gatatu jiterere aigithia twaranire hamwe nao na tumahe mwerekerania mu 2025 gutiro ndugu asante thengio muno 2025 atiro ndugu ne kuigerera bei karibu na bure ene ura turakorire kiumia githiru mweroreri eka ya mugunda Kahawa West yendagio ciringi 800 kuri 1976 eka ya mugunda 1976 Kahawa West yaumaga ciringi 800 igithia riu ni tondu wa matuko maroka Njoroge wa Githĩnji no racokereria mena Bishop Gachawajiriri makirora maundu make muci nie njitagwo Kamau wa Kangethe na hari undu tugaga atiriri titagoko kumagwo cokera Kamau wa Kangethe ndendete mehe na ugaga atiriri titagoko kumagwo thengio muno na ithu Golden Dreams tukauga atiriri title deed is our DNA thengio alumni wa Makwa Secondary School